Mwirori wa Kameme TV gakunyita ugeni thiini wa ndereti ya ng'uru na uikaro mucii wa Kameme TV nie njitagwo Njuguna wang'ang'ana ndarokerie ko kematha haha ni uruko tugicemania twari ciigi migunda twari ciigi miako ona ningi tukenda kumenya uria tungigaciria mihuko itu nigetha tutigire ati wonjoria witu ni wakorwo wina umithio ona ningi uturo itu ni wagacira na umuthi timo wa mithenya yo ngwigora ngwirite ndugucemania giathi giakwa gia gukinyanira Asha ndina the studio ithane kyo gikina ndina njamba hurani ni ko gikwira no ni tari ndirakwira twina njamba eriko okorwo wina woni wina kiuria wina kindu githe urenda uko kinyandikira namba ni 212 kana Kameme TV Kenya Facebook Kameme TV Kenya Twitter Njuguna wang'ang'a ona ku Twitter na Facebook uria munyite ugeni kiuria giothe kana woni ni ko gikwirira na umuthi ndenda kurora ndereti ya ng'undu na uikaro tondu mucii ni wa ng'undu na uikaro na ngenda kwaria maundu mothe ma uria bururi utari thiini wa honge icio igiri tondu haha twaragia ma tutiendaga kuhithirira njamba iria ndina thiini wa studio ni mundu hete gitio muno ithika baba itu ni ndageithika uhoro waku Njuguna ndi mwega ona uria ngukenga gakoine gwikite wega ni ma angikuorotithia ri irathimo ciukaga uguo ni ndakunyita ugeni thiini wa studio citu cia Kameme TV ni wega ni guka geithia mwirori wa Kameme TV mwirori witagwo kiria wikaga nigetha ndakiuge ndarehe mukora kana mundu toikaine thiini wa studio thank you ndacokia ngatho bwana Njuguna ni ngenete gukorwo twi hamwe nawe mwiroreri ne ndakugeithia rucini ro hwaini wa umuthi ne thengio ni tondu wa gukorwo hamwe nawe na nie njitagwo Patrick Karuri na nie murugamiriri wa kambuni itagwo Homelink Real Estate na ithuĩ turutaga wira wa gutara andu na guteithia andu ohoro wa kuigithia na nitukenete hamwe gukorwo nawe muthenya wa umuthi ni wega muno na mwirori wa Kameme TV waigwa ngikwira ni njamba hurani waigwa ngigathiriria mundu ni undu ndimuwi ni ndimucungite ngamenya kirekaga na njamba ino ina rugano ru ni tuko tukimulika muthenya ungi umuthi reke tumulike ciigi migunda na uikaro ngenda kuria kiuria kihuthu kia kwanjiriria niki gatuma twite ng'undu na uikaro real estate ona twetwara uria bururi gutari twajiona hau real estate woria wa biriria hariaho real estate twambe tucoke kiugo githia githungu gitagwo real tucoke tumita estate real estate ni kuga real ni ma kiugo kiu kiugete ma ni ma ni ta kuga ati haria uikaraga ri hakitu nyumba yo uikaraga ri mucii waku wakitwo tiri-ini na tiri ucio ni uhoro wa ma ni ukoragwo ho tiri ucio ni ukoragwo ho na ndugathama we ni we ugathie utige ciana ciaku nacio ciuke ciukore ni ma iyo ni ng'undu right then estate rĩu ni uhoro wa ugai right now uhoro ucio wa ugai ri etagwo estate ugayo right na riu igai riu ri ni rio tugwita estate na riu tugakwira nikio wauga real estate ni uikaro haria uikaraga na ni hama na niho hau na hatigathama na estate nayo ni ya kugaithia no igwa hatigathama ni ugatigira ungi no tigire ungi no tigire ungi na nikio gutwikaga muthuri mwega ri atigagira ciana ciake you know inheritance now inheritance ino ni real ni kindu kiho koguo ni ugai wa kindu kiho niguo cio no wandeithia na uga muthuri mwega atigagira ciana ciake yes ciana ciake generation ithatu ni tondu ni real ndithamaga we nĩ ugathie na niĩ thie no tutigire Karuri munini nake Karuri ucio munini nake agatigo kiu ndatiga atigire ungi it is real haya ni wega muno to Karuri ona ni mwihaki-ini ngagutigira na umenye nu ugatigira tukenda kurora thini wa bururi ri ngidota ugai wama kana real estate itari atia thaa ici ni maundu mariku mundu angirora ari horo wa bururi wa Kenya aurora auge kuhano gutariete bururi witu real estate ni radu wega muno ni njega na gutire hindi irorete guthuka ni tondu bururi witu uria urathio kurite ri ketuge hindi twaheagwo wiathi twari andu igana bwana Njuguna
twari kindu ta mirioni 10 uguo mirioni 9 mirioni 10 niguo history itu iratwira no tuthiete kabere uguo ri tugekora riu twi mwaka wa 2017 twi mirioni 45 na tutiragwa na mugunda uyu ndurongerereka witagwo Kenya no ithuĩ nĩ tũrongerereka na ithuothe rĩ nĩ tũrakũra tũkĩendaga kũgĩa na handũ tondũ handũ haya hetagwo piece of real estate nĩ tũrenda gũkorwo nayo na real estate ĩno tũrenda gũkorwo nayo rĩ no mũhaka ũthiĩ kũringana na ũrĩa ũkũri wokĩte koguo bũrũri witũ nĩ ũrandu wega na real estate nĩ ĩrathiĩ wega mũno hau gagweta ati migunda ni ithu tumitiga ndarikana mundu urari ho uranjira ati kindu gitacenjagia no migunda nyumba ni twambatagia iguru tumumoraga uge mundu ni athia agathoma kana agakinya handu kogoco ni amata no mugunda o uria wari na niguo na nigukwira atiriri riu hari njongerere hari ucio urakwirire na ningwire kindu kiria githiaga riu kiambatirite in terms of value the real estate mugunda ucio ndugacoka na thi ni ta muturire waku angikorwo bwana Njuguna urare miaka 30 ira umuthi wi 31 ndakwira o mauma ndugacoka 30 ndienda kuigira uhoro wigie miaka muno ya miaka tiri ucio ri angikorwo uragurire ciringi 5 ira umuthi ndingiendia ciringi 5 ndungiendia 5 ukwendia 5 na thumuni nima na ni kuga ni kindu gia bata ni kindu tugubatara tukorwo tukira mata na njira iria ciagirire na tungiaga kuramata ni tugutuika andu twakinya miaka iho ni tuketwo failures ni tondu miaka yothe twatura ri tutinaigithia onaha bururi ni urakura na ni urakura wega mafara ni turamona reri tutirakimiona mikawa minene kuma thi yothe ndiragiuka guku gwitu bururi tu ni gutharanwo uratharanwo no uratharanwo ni andu akuma na nja ni wega matiroka na matingioya mbeca ciao nyingi matware handu hatari na umithio mathia kuigithia haria hena umithio matingioka make Kempinski guku na matirona andu agukoma Kempinski no nginya makoro mena thoko nigetha mamiambatie hau thoko ikuo na nikio rona mikawa ni ingihire reri nicio icio ni irakwo fara ni irandanduru maundu mothe ni marathi na mbere niku na maundu macio magithi na mbere ri ni mara affect the thoko ya real estate na nikuga ati we ungiigithia ciringi yaku uge ngumeigithia real estate ine rucio ugakorwo rugano ni rugarurukite ko mundu mugeigire thini wa tiri ungiaga kuingirira thini wa tiri bwana Njuguna ni ugetwo failure rucio tugiukira ni tugaikaraga thi ndundu tukoranagia atiriri ni ndatereire raini ha ekengwire aiko he kindu nditigirite ni ndundu kuga ni ndateire makinya na tondu ni nyenda kuigwa mugambo wa ndundu muno ri ngenda kuria ni ndita Njuguna wanga na ndiraria ndita mwiroreri ungi wothe wa Kameme TV riria ndirathi thini wa kugura tiri ni maundu mariku ngorwo ngibatarikana kumenya nigetha ndikana korwo ngite ciringi andu ni marenda kuigirira no magakora turia nime na tuori tumetereire ta niguo ni Njuguna wanga ri nigetha ndigatare mahia kana ndikagure kundu itarabatara nikinjagio ko ngimenya kiuria kiu ni kiega na nituragio kaingi na ni twendaga gugicokia uria gutari ni ati ithuothe tukirire rucine turute wira nakio ni tondu Ngai arathimaga wira wa moko maitu na wira wacio thithino yaku wira ucio wa moko maku ri ndungioya nawe uthie ukinengeranaga o uguo hatari na kihariro no muhaka ukorwo wi mundu wina kihariro uracokanĩria indo ciaku wega ukiuga ni uguthie kuigithia ciringi yo yaku ri ni uguthie kuigithia kirathimo kiu waheo ni Ngai ri undu wa mbere no ni uramenya ni uikarite na andu aku thi ka we ni uikarite na ni ugite na board meeting na meciria maku ku meciria mukagia na macomario ku meciria-ini mukauga atiriri ithuĩ tukwenda kuigithia Naivasha kana tukuigithia Kangundo Road
Wauga tukwenda kuigithia Naivasha ri ukeyuria meciria-inĩ maku na ukarora na maitho Naivasha ri ndiratengera ho niki ugacoka ugecokanĩria ukarora ukauga reri nĩ kũratuĩka nĩ gũka Naivasha Kenjeni ri kũrĩa Olkaria ri no kũneneha ĩraneneha mĩkawa ri no kũingĩha ĩraingĩha koguo holiday homes nĩ irabatarana haya arĩmi a mahũa ri ti kũnyiha maranyiha nĩ kuongerereka mariongerereka ugeka mathabu ma ukona riu ingĩigithia haha ri reri ĩkorwo nĩ yakinya ri mũndũ ũrĩa uthondekaga marori ri ĩto marori rĩu matirĩ gĩthiaga bara ĩno ya Mombatha mariumaga Naivasha nĩgetha mathiĩ Rwanda mathiĩ Burundi mathiĩ South Sudan reke thiĩ njigithie Naivasha nĩtwanyita hau haya rĩu kuma hau ri mucamanio nĩ ũcio meciria-inĩ maku tũrĩ kamucamanio-inĩ tukauma hau rĩu kamucamanio-inĩ kau tukauga nĩ amarendia mũgũnda Naivasha angĩkorwo hena andũ marendia mũgũnda Naivasha rĩ ugathiĩ ukona hena home link no na angĩ atano ukauga rĩu reke andũ aya atano aya marendia gũkũ rĩ reke thiĩ ndĩmathuthurie ukauga riu reke thiĩ kwa home link tũrĩ kamucamanio-inĩ tũrĩ kamucamanio-inĩ no rĩu no oya makinya ndĩna rĩciria ndĩnarĩo tondũ ona kamucamanio ako nĩ getagwo kĩndũ gĩtagwo adjournment yes harĩa thĩinĩ wa minutes ona ithuĩ tũkorwo tũkĩhurũka hanini tũkunde maĩ tũcokerie nĩgetha tũthuthurie no tũrathura right mwĩrori wa Kameme TV ndũgathiĩ haraihu tũgũcokeria thutha wa kahinda gatarĩ haraihu mwĩrori wa Kameme TV watiga twathi kamucamanio ge thĩinĩ wa meciria na ndakwĩra nĩ kandĩkagĩrwo kĩndũ adjournment nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũroya kĩndũ icio twĩtaga minutes ti mathaa nĩ maandĩko marĩa ma mũtaratara wa mũcemanio Geto Njũgũna wa ng'ĩkĩrĩkanĩro rĩa kerĩ rĩa ng'ũndũ na ũikaro na nĩ wakiuga maũndũ marĩa twarĩ mũthĩ twarĩ ũhoro wĩgiĩ ng'ũndũ na ũikaro thĩinĩ wa bũrũri kana kĩrĩa twakorwo tũkĩnania ũgai wa kĩndũ kĩama thĩinĩ wa studio ndĩna mũndũ wĩtwo Mr. Karori kuma Homelink kamucamanio kau ndatiga twĩ Naivasha tũkĩenda gũthuthuria no tũgũkorwo tũgĩthura nĩgetha akorwo agĩtwenderia mĩgũnda ndĩna twere o kuma hau tũthiĩ na mbere thank you bwana Njũgũna rĩu kamucamanio kau gaitũ rĩ nĩ twarĩkia na twaitwo itua atĩ nĩ tũgũthiĩ kũrora home link na angĩ atatũ ana marendia mĩgũnda Naivasha twaumagara twathiĩ wabici ciao twarora wabici yao aya rĩ wabici yao ĩ haha aya nao wabici yao ĩ haha nĩ twaciona matikũhĩka wabici kangĩhingwo rũciũ nĩ wabici ĩna kĩndũ kĩho nĩ kĩndũ kĩronekana nĩ wabici ĩronekana tũmĩte real office yes nayo tũmĩte real office aya wona wabici rĩ ũmere rĩu rĩ nĩ mũrendia kĩ ta rĩu ithuĩ home link tũkwĩre nĩ tũrendia Naivasha tũrendia Naivasha kuma Moi South Lake gũthiĩ Longonot hau gatagatĩ-inĩ tũgakwĩra na tũrendia thogora ũyũ na tũrendia 550,000 na hĩndĩ ĩyo ndio mũtaratara-inĩ wa kũmenya kĩrĩa ndenda kuuga rĩu we nĩ gũthuthuria ũrathuthuria woka gwitũ kwa home link twakwĩra ũrĩa tũrendia wacoka uma gwitũ wathiĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩ na wathiĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩ uririkane harĩa tumire atĩ tũrenda kũgitĩra ciringi itũ kĩrathimo gĩkĩ tũheirwo rĩ tũrenda gũkĩgitĩra tũtirenda gũte ciringi ona ĩmwe rĩu wona woka kwa home link twathiĩ twakwĩra rĩ thiĩ kũrĩ ũcio ũngĩ ũria kĩũria gĩtiohanagĩrwo na to kĩũria gĩtiohanagĩrwo rĩ ithuĩ wona woka twakwĩra kĩrĩa twĩna kĩo rĩ na twagũtwara nĩ wona ndũkagũre ũtonete wakĩoya ciringi yaku ĩno ũheirwo na thĩna mũingĩ ũũ ona tũramĩta kĩrathimo gĩkĩ rĩ ũheirwo na thĩna mũingĩ ũũ ndũnoka wakũnjĩrĩrwo rũcinĩ watinda umire thaa 11 na ũrĩcoka thaa 2 nawe wocoka woya watwarĩra karĩa nĩme ũcoke ũrĩrage thutha-inĩ rĩu tũgakiuga atĩrĩrĩ oya ikinya twarwo wone mũgũnda na tũtigũkũrĩhia kuona mũgũnda twagĩkũrĩhia nĩkĩ haya wona mũgũnda nĩ wagũkenia kana ca haya angĩkorwo nĩ wagũkenia rĩ coka kuo
nĩ gũkora kwĩna anake athaka airĩtu athaka mũno ũthaka ũcio ndũgakwenderia mũgũnda nĩnjikarĩte thĩ ĩno mĩaka mĩingĩ no ndirona mwanake mũthaka ũthaka ũcio ndũgakwenderia mũgũnda aca atĩ nĩ ehumbanaga thuti na gatai na ndũkenderio mũgũnda nĩ tai ĩtia taito copy ya taito ĩrĩa matha taito kana ya harĩa ũragũra ĩtia taito taito nĩ wanengerwo nĩ wathoma ĩrathoma home link haya oya ikinya rĩngĩ thiĩ na taito ĩyo wĩke search na to kwa radi board rĩu nĩ mareheririe marĩhi maya magwĩka search nĩ tũhũ ona ndiramenya 500 marĩa nĩ mareheririo mwĩroreri wa Kameme TV reke tũgĩkũngũĩre hau 5 macio ma research kana ma search ya taito nĩ meherie no akimenya rĩu to nĩ tũhũ gwĩka search rĩ ndũgĩthiĩ wĩke ga search gaku wona weka search yaku kũrĩa tũrĩ o Naivasha tũtiumĩte Naivasha wona wathiĩ kwa registrar weka search rĩu gĩthiĩ rĩu ũikare thĩ na home link tũkwĩre rĩu rĩ ũgũtũrĩha ũũ nawe ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ to ithuĩ tũrutaga wĩra na arĩmi anini na tũtwaranaga nao kahora nĩ tondũ nĩtũmenyete atĩrĩrĩ o mũthenya o rũcinĩ ũrĩ kĩrathimo kĩagu na wĩna maũndũ maingĩ ũrenda gwĩka tũgakwĩra rĩha gacunjĩ gaka mweri ũyũ ũngĩ rĩ ũrĩhe gaka kangĩ Ngai aromũrathima nĩ ũndũ wa wĩra ũcio rĩu ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ ngĩaria kana kaingĩ rĩrĩa ndĩrarora ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda nĩ ũkoragwo na agũri mĩthemba ĩtatũ mũndũ wa mbere agũraga nĩgetha eyakĩre one gwa gũikara mũndũ wa kerĩ agũraga nĩgetha etererie thogora wambatĩre endie mũndũ wa gatatũ agũraga ake cia gũkomborwo andũ acio atatũ rĩ ngĩrora matigũraga kũndũ kũmwe kũrĩa kũgũragwo gwakwo rĩ tikuo kũgũragwo cia gũkombora ndenda ũtare mwĩroreri ũmwĩre nĩkĩ agĩo kũrora ndiũ kana we kũrĩa ingĩkuga project yaku ũngĩra mũndũ haha ũngĩenda mauta macio nĩgetha ndakauge athire kũgũra handũ ũkĩambatio ya kombori ĩriganĩtie nake thank you nĩ kĩũria kĩega kĩu na ũndũ wa mbere mũndũ ũgĩthiĩ kũgũra ũrore harĩa ũragũra hakorwo hena nĩ hararingana na mabataro maku angĩkorwo mabataro maku marauga atĩ ũrenda gwakĩra andũ aku ndũgathiĩ kũgũra na kũrĩa industrial area to industrial area kũu nĩ kwa mafactory ningĩ ndũgathiĩ kũgũra harĩa Zimmerman uge atĩ Zimmerman nĩho ngũiga andũ akwa no ũmaigire kabũrati-inĩ Zimmerman nĩ kwa gwaka ngoroba rĩu kũringana na ũthii wa na mbere ũrĩa wĩ thĩinĩ wa area ĩrĩa ũrenda kũgũra rĩ nĩguo rĩu ũkũmenya atĩ kana haha hegũkorwo he commercial kana haha hegũkorwo he residential kana hegũkorwo he factory nĩ industrial rĩu angĩkorwo nĩ hakuhĩ mũno na bara rĩ ũkamenya haha nĩ tondũ wa bara ũrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtwara andũ aingĩ ĩgĩikũrũkagia arĩa angĩ ukamenya haha ni hagakorwo he commercial na hagakorwo he commercial ri hagakorwo he industrial ni hagoko ma factory na ndũngĩgĩthiĩ kwa kamuciĩ factory-inĩ to mangĩka kiuga meko manufacture chemical ri no chemical icio nicio ikamunina eto mũrĩkĩnyuaga o mĩrukĩ ya macira moingĩ mũno kũrĩa betri cithondekagĩrwo na maũndũ macio correct na rĩu ti thĩna wa andũ acio betri we nĩwe wetwarire kuo we nĩwe wĩ handũ horu koguo nĩwe ũkenda kũmenya ndĩrenda kũgũra handũ ha gwaka factory na haha ũguo rĩ hakĩtwo kĩ na angĩkorwo nĩ hegwakwo mĩaka 5 ĩgũka rĩ rĩu ũcio nĩ wĩra witũ twĩta home link nĩ ithuĩ twĩkaga research ĩyo na bona Njogona wĩra ũyũ tũrutĩte wĩra mĩaka mĩingĩ tũtiraruta nĩ tondũ thikũ ici nĩ kũronania wĩna kanyamũ aca tũrutĩte mĩaka mĩingĩ tũkaũthomera na nikio tukuhota gwika research na tukahe muguri witu mataro maria magereire kiria arabatara ni tukumwira haha miaka 3 iguka haha ni ugaka nyumba ya gorofa haha miaka 2 iguka ri ni hagakorwo he gated community mundu wa factory ndagathiuka ake nyumba cia guikara next to gated community koguo ni tuhota ndihingura murango wakwa ngacemania na aruti a wira kambuni correct ngenda kuria kiuria kingi o tukiaria horo wigie ugai wa kindu kiama uguo niguo ndĩrenda kunania real estate right hena kindu twitaga kahinda ga kugura
purchasing time ni kahinda kariku kega ka ukoro mundu akigura tondu heri ni akoraga thoko ti hindi ciothe koragwo hanaine ona ungithie thiini wa thoko ya irio ungiroka tene na mundu ukatha imwe na tha ithano ni ukora ginya ona nyanya ni ciracenjia thogora ni kahinda kariku kega ka muonjorithia gukorwo akigura mugunda ketwambe tugeterere bona Njuguna gutire kahinda koru gakugura kuigithia mugunda-ini kiria mundu ageirwo gukorwo ageka ni kuthie guikara thi na andu ta Homelink uikare thi na ithue utwire uria ukwenda kuriha ni tondu weterera rucio kuringana na bururi witu uria urathie ati ni turathie tuongererekeire na tiri witu ndurongerereka ndurandanduka ati Moyale ni irathamire irathie irakinya Addis Ababa ndurongerereka koguo hindi yothe ni njega ya kugura no riu ninge ni ukarora ta riu uria uteti urathie nikio ndakuri go tondu ari ndakikana kitu tweta market forces yes nego guka hau twambe tugete hindi yothe ni njega ya kugura no riu we niwe gwithima ukamba ukarora uteti urathie atia ta riu uguo guthiete gukirite uguo ri riri ni ihinda riega muno ria kugura kwina andu marauga ari angi mathame na maundu ta macio tutigukenda kundu mwena ucio muno no tariu ni ihinda riega muno ria kugura aya marauga muthame ri kuma kuria twika mathambo ri andu othe ni maretigira kugura kuu koguo ithuĩ turorete kuu kuu andu maretigira ri kuu ni kuo turorete nigetha tuoe kuu twiharĩrĩrie gwacokereria wega wona gwacokereria ri riu na ithuĩ twambĩrĩrie thogora itu ngwiciria hau kawara niko gaturagia mundu o mundu ni ari kawara gake na kau gaku ni kega ni gakuririra ni undu wa mathaa maria twina mo ndenda unjire o kiugo kia mwisho unjire horo igi kira twitaga internet rurenda ruhutĩtie atia thogora ino na kiugo gĩaku kia mwisho tukorwo tugitiriha ndereti. Thank you ndacokia gatho bwana Njuguna internet ni teithĩtie muno na ĩkarituhia maundu muno maundu macio mari no wamona ĩgateithia na ĩkarituhia kurituhia ni ati ni rehete turia nime tuingi na ikarituhiria andu registered ta ithuĩ ina andu matuite itua na magathoma wira niguo tugutura turutite muturire witu wothe makarituhia wira kuri ithuĩ no nayo igatuhuthiria wira muno tondu na ithuĩ ta riu ngioka guku rucine ngioka muthenya wa umuthi ri ngukoretwo ngiaria na andu me America twaranĩirie na internet na matire moka maragura mugunda witu Kangundo Road na matire mawona no ni tumatwĩrĩmĩire mbica na internet twamahe information yothe na matua na twa communicate na thogora yarika ndukire mwirori haria ngikora Facebook na Twitter hau ni hao nyenda andu magicemania rurenda-ini nigetha matigakiuge ati mundu ucio Facebook na Twitter. Thank you. Mwiroreri ithuĩ twita Homelink no tuone website itu homelink.co.ke o uguo tu homelink.co.ke kana Facebook page itu ni Homelink Kenya. Hau no tukoreho ni wega muno na twaranirie makiria aya mwirori wa Kameme TV ngurehagira mawega we no tuogaitwo guria haria uguthie gaikwira no akigwa ni Homelink Kenya Homelink Kenya Facebook na www.homelink.co.ke mwirori wa Kameme TV reke tukorwo tukirora uge witu wa muthenya wa umuthi na uge witu wa muthenya wa umuthi rauga ati utonga nduonekana muthenya umwe ni kanini kaigagwo o muthenya utonga nduonekana na muthenya umwe ni kanini kaigagwo o muthenya ni kuga ati na kimoni kiria muga Rome was not built in a day kanini niko gakinyagiria utonga nginyagia muthenya wa rucio Ngai arokurathima.